Thaisio gwane thina sharana no thuo modere muthenya wa Jumatatu ni mweri 20 mweri-ini wa October. Tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na o ringi muthenya wa umuthi ngatheti ciothe irari uhoro wa muthenya wa ira muthenya uria Raila arahurukirio. Raila ni areketie kuhurukio na giki ni kiundu kinataririo ni ngatheti ici ciothe. Ngatheti ya Daily Nation roiga end of an era. Ngatheti ya The Standard umuthi ni muthenya wa mashujaa. Ngatheti ino roiga our shujaa always ni andu marathie na mbere na gutariria Raila Odinga makiugaga arari njorua ni undu wa maundu maria areheaneire maundu megie urori wa githirikari maundu megie kuhuranira ihoto ciao maundu megie democracy. Raila ni arari muteteri na murieri wa maundu megie devolution. Nikio ngatheti ino roiga our shujaa always. Ngatheti ya People Daily na roiga goodbye baba maundu maya ma kuhurukio kwa na gitio kia muthia ni arahetwo gitio tondu athikitwo na itio ciothe cia githirikari o nginya kurathukirio micinga 17 ni jeshi. Maundu maya nimo marataririo na makarikirio na njira ndaihu ni ngatheti rucini ruru. Ona ndungiona kaundu ona kamwe kegi muthenya wa umuthi wa mashujaa. Gwiciria ndeto ya Raila niyo yakorwo ikiariririo muno kiumia kiu kirahetukire na riu ni irakirekerire wega muthenya wa ira. Na ngatheti ona cio rucini rwa umuthi igaikorwo ikirikeria ndeto ino. Koguo reke nyambiririe ndeto torira taririo ni ngatheti ya The Standard. Raila ngatheti ino ni ratariria aroimite thi eta shujaa. Nikio ngatheti ino roiga wa shujaa always aroimite thi ino ahetwo miakire arahetwo ni Ngai ari ta shujaa. Uyu ni mundu urahutĩtie andu aingi na akahutia andu na njira itiganite. Raila oho ni akite undu wa magegania akarera atongoria na akahanda mbegu ya mwihoko kuri muno mbeu njithi ni ukuririkana nginya ĩrĩa Gen Z marurunganaga ni mari na ngatho kuri Raila Odinga mamwiraga ona ndukoimire barabara-ini we ni urutite wira munene muno wa kuhuranira bururi uyu riu ni ihinda ritu. Koguo kiundu giki ni kiundu Raila ahandite nginya ngoro-ini cia mbeu njithi. No Raila thabari-ini ino yake ya gukorwo akirwira ihoto cia muingi ni agikoretwo na maundu maingi ahetukiire akagererio ruo ruingi kuma ruo rwa kuhinywo na kunyamario kimwiri o nginyagia ruo rwa guikio kinya iria itagwo detain. Korwo bururi uyu ngatheti ino niguo roiga ati korwo bururi uyu ni uri nyumba iria itagwo yakiririkana kana Hall of Fame mbica ya Raila Odinga igiri imwe ya mbica iria ingi igitwo ruthingo-ini rwa nyumba ta ino. Raila aragithikirwo muthenya wa ira ni ta ibuku iraihu na ithaka riracokire gutuika ni riarugurio karatathi ka muthia. No na kuri uguo Raila maundu maria ekite na maundu maria akinyaneirie maya ni maundu matakariganirwo ole bururi-ini wa Kenya. Tungikandika history ya bururi wa Kenya Raila ni akandikwo na njira makiria ma imwe. Ona kwina ritana ria ritwa riake gutuo kiririkano makiria thaicio ngatheti ino roiga ni kurira barabara nyingi iria iri ritwa-ini riake giki ni kiundu giki kiria rio muoyo na stadium imwe twitwo ritwa riake kure mwena wa Homa Bay. No hihi ahota gukorwo akiheo gitio ta giki muno makiria ni kuri andu maroigaga ona indo ingi nene cia kibururi ni ibatie gukorwo ikiheo ritwa riri ria Raila Odinga ita njira ya kumutia ona muno makiria. Raila miaka yoke yothe ni aturari muroereri wa maundu megie democracy, ni aturari muteteri wa devolution na maundu maya mothe modoiga ni maundu atuine aragereria na kamaririria kuma ngoro thiini. Ni umwe wa andu aria mahuranire wathani wa ciama nyingi hindi iria ciama nyingi itendagwo gucokio hindi ya wathani wa kiama kimwe gia KANU. Ni umwe wa aria meyumiritie na magicoka kunyamario muno nigetha Kenya kugie na democracy ya ciama nyingi. Na ni umwe wa aria matindikite muno nigetha tugie na gatiba iria twahetukirie mwaka wa 2010. No maya mothe Raila ekite ona ikarira gite kia onene. Raila maita matano ni anetha gite kia president na maita macio mothe matano agacoka gutuika ndanakinyina akagwa. Gukuhiriria anakuhiriria ona kwanacoka gutuika ati no korwa na hota na ithurano na kura ciake hihi gatahio kana ikaiyo na hindi ciothe maundu make magacoka gutuika ni meguthongomana. No ngoro ya Raila Odinga ni ngoro rari nene ati gutire hindi anatiganiria matanya make na maundu maya mothe ona haha hareragwo ati anakuhiriria muno agacoka gutuika ati ni atirio. Maundu macio ndarekire mamuingire ngoro matiacokire kumuthingithia. Mathiko make marari uhoro wa kihakinene muno guku mwena wa Nyanza uririkane guku ni kuo kwao na andu gicigo giki ni maraigwaga ni moritwo ni mwana wao na magacoka ona amwe makarigwo riu ni nako megucoka kurora. No mathiko make marari na tofauti muno na mathiko maria mangi makoragwo me andu maria makoragwo na uge gicigo giki. Mathiko mwena wa Nyanza makoragwo mari ndia nene muno. No mathiko-ini ma Raila gutirari ndia oro na hanini. Ni kuratuika ati
thikå ciake cia muthia Raila Odinga nä arageragia gå cenjia å horo wa ndä a mathiko-inä kä å ndå gä kä nä ndoiga kä a ndä a mathiko-inä gä koragwo gä kä nene må no kå rä mwena wa Nyanza na gaka nä kaå ndå Raila atarendaga nä kaå ndå Raila arendaga andå gä cigo-inä gä kä gä a Nyanza makorwo magä cenjia nä arakoretwo akiuga mathiko matibatiä gå ka gå thä nia bamä rä ä rä äracakaya atä tondå he andå mokire hä ndä ä rä a maracakaya macoka marä a kä ndå gä othe må ciä å cio watigwo å tarä ona ngå kå Raila nä arahä ngagwo nä å horo wa bamä rä kå rä rwo kana hihi kä ndå gä othe gå tuä ka atä nä kä arä ona kä ahå thä ka hä ndä ya mathiko atä nginya bamä rä ä rä a yarä kia gå kwä rwo ä gatigwo ä rä thä ni ona nginya ciana itingä hota gå thoma tondå gå tirä mbeca cia gå twara ciana thukuru gä kä nä kä å ndå Raila arendaga rå rä rä rwa Njaruo makorwo magä cenjia å nä må tugo å koretwo wingä rä te må no na Raila nä aroigaga maå ndå nä mabatiä gå korwo magä cenjio ona maå ndå ma macakaya maraihu Raila ndarendaga kå rä a kwa Njaruo må ndå nä aigagwo ciumia nyingä må no nä getha atä acakaärwo biå nä kä o Raila aroigä te we athikwo na thikå ithatå mathaa 72 aroigä te magä thira akorwo imbä two kä å ndå gä kä kä a kå raihia macakaya no kä o kä rokaga na maå ndå maya mandä a bamä gatigwo nä yaninwo biå na mathiko-inä make å guo nä guo kå rathire gå tinekwo harambä ta å rä a kawaida Nyanza gwä kagwo nä gå koragwo na harambä hä ndä ya mathiko gå tirarä na mä hari ya andå metereire na thani cia irio atä nä getha makorwo makä ihå rä rio maå ndå macio matirarä kuo andå aingä ona matiretä kagia atä Raila arathikwo na thikå ithatå ona kwä må ndå wateng'erete igoti-inä gå korwo akĩbinga ndeto ä no no maå ndå macio magĩcoka gũteanĩrio nĩ igoti na å horo wa mathiko gatheti na gagĩtarĩria rĩu nĩ ũkĩrĩkĩte ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mũrĩkũrĩru wothe rĩu kĩrĩa tũngiuga atĩ kĩngĩ kĩnandĩ tofauti mathiko-inĩ ma Raila nĩ atĩ arathikĩtwo na itĩ ciothe cia kĩbũrũri ũrĩa andũ arĩa manatuĩka kana manaikarĩra itĩ cia gũtongoria bũrũri ũyũ mathikagwo nĩ ararĩ na itĩ ici ciothe cia gĩthirikari gũtirĩ ihinda rĩega rĩa gĩkuũ no gatheti ĩyo nĩ ĩroiga Raila akua ihinda-inĩ rĩrĩa rĩũru mũno kũrĩ kĩama kĩa ODM na ningĩ kũrĩ thirikari reke ngũtarĩrie ODM nä kä ama gä koretwo kä rä na ithä na gä akorwo na thigithigi ica-inä ikuhä ona Raila hä ndä ä rararä muoyo atakuä te atongoria kä ama-inä gä kä kä a ODM nä maronekana magäikania ciara maitho aya nä andå nginya manathiaga må ingä nä gå kararania ona nä kåronekaga maita maingä atä Raila nä we å ragiragia mbara ä korwo ä gä tuthuranwo må no kä ama-inä gä kä kä a ODM gä kä nä kä ama kä ronekaga nä gä gå thiä å guo na mbere na gwatåkana ona Raila ho na Raila nä å menye nä arakä hetwo gä tä o må no kä ama gä kä nä kä ronanagia no kä gä e na ngarari no kä gä e na ngucanio cia kĩama kĩa ODM iria tũire kũratuĩka rĩu nĩ irambĩrĩirie kuonekana wega ona Raila atathikĩtwo ODM nĩ kĩama kĩhana kagĩtukanĩirwo gũtiramenyekana wega kĩama gĩkĩ ũrĩa gĩgũikara no ririkane gĩkĩ nĩ kĩama gĩtukanĩirwo tondũ nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na President William Ruto no nĩ kũrĩ angĩ maroneka hihi mahota gũkorwo makĩendekithia kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtwara na njĩra ĩngĩ na haha nĩho ngucanio kũroneka irĩcoka kuumĩra gũtukanĩrwo gwa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ ũndũ ũronekanĩte wega hĩndĩ ĩno ya mathiko nĩ kĩo members amwe a kĩama kĩa ODM maroigaga atĩ kwĩna njama ya kũgayania kĩama gĩkĩ na nĩ ngũka haha maũndũ-inĩ maya ma ngucanio kĩama gĩkĩ kĩa ODM baadaye no tuge ona Raila no mwena watukanirie ndeto ici wega arĩ o muoyo Raila thikũ-inĩ ciake cia mũthia nĩ endete members a kĩama kĩa ODM matige kwaria ũhoro wa 2027 arĩa makoretwo makiuga atĩ 2027 kĩama kĩa ODM gĩgakorwo kĩ hamwe na President William Ruto nĩ amerĩte matige kwaria maũndũ macio atĩ tondũ ODM ndĩrĩ yagĩa agreement na kĩama kĩa UDA maũndũ megiĩ 2027 Raila nĩ oigĩte atĩ agreement yao na thirikari nĩ taũkĩte wega thĩinĩ wa point 10 iria ciĩtĩkanĩirio hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire kĩara gĩa kũrutithania wĩra na thirikari na nĩ erĩte members a kĩama kĩa ODM matige gwĩciria na gwikira kĩama gĩkĩ kĩa ODM maũndũ-inĩ matarĩ ho koguo meraga matige kwaria maũndũ megiĩ 2027 na matige gũtinda makĩohithania kĩama gĩa ODM na maũndũ ma President William Ruto gũthurwo term ya kerĩ ona nĩ oririe no mwĩrĩte kĩama kĩa ODM gĩtikarũgamia mũndũ mahinda macio ma 2027 ũndũ ũyũ nĩ kũrĩ andũ amwe arĩa me ODM maroiga atĩ Raila ndarathiaga na Ruto nginyagia 2027 na andũ aya maroiga ũguo nĩ marehocia mĩario-inĩ ĩno ya thutha ya Raila Odinga na makoiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa megũkorwo magĩtindĩka nĩ maroiga Raila nĩ arabangaga ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ njĩra yakĩo tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 arĩa angĩ onao marĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ maroiga atĩ Raila amatiga thirikari-inĩ na koguo matingiuma thirikari-inĩ megũthiĩ na mbere na gũikara harĩa Raila amatigĩte nĩkĩo ndoiga kĩama gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ kĩama gĩtukanĩirwo na hihi angĩkorwo ngucanio ici nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria cikwĩhĩrĩria haha nĩ kũrĩ arĩa maroiga kĩama kĩa ODM Raila arendaga kĩambĩrĩrie mĩbango yakĩo maũndũ-inĩ megiĩ 2027 arĩa angĩ nao nĩ maroiga atĩ Raila aratiga kĩama gĩkĩ thirikari-inĩ ũguo kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na President William Ruto no thengia wa kĩama kĩa ODM
Ungiogo the toigo the haha ne President William Ruto. Ruto na Raila ririkane metikirie kurutana wira hindi iria kwari na githina kinene kia Gen Zs. Hindi no President William Ruto ni atindikitwo uru muno ni Gen Zs aria maiguaga bururi uteguthie wega na hindi yo ni hindi iria Gen Zs mena matuko ya moimirite barabara-ini. Kiundu giki ningi uririkane giokitio hindi iria ngwataniro ya President William Ruto na Gachagua yathukanite biu. Ni ukuririkana nginya ndumiriri ciao ciegie ndeto ino ikiaga gutwarana. Gachagua ni arutite ndumiriri itatwaranaga na ndumiriri ya President maundu-ini maya me Gen Z hindi iria Gachagua aritie kuria gicua-ini. Ndeto nicio yo ati mubango wa kuruta Gachagua wari ho haha maundu maya ma Gen Z magiuka. Gachagua na President William Ruto matiatwaranaga na mubango ati wa kuruta Gachagua wari ho no haria mubango uyu wambire kuigwo muhohio ni undu wa githina giki kia Gen Z. Ruto macoka kunyitana na Raila Odinga undu wa mbere mekire ni kuingatithia Gachagua na William Ruto hindi no kuratwikania ari na ucamba wa kuingatithia Gachagua ni undu wa maundu meri. Mbere President William Ruto nionaga Raila esawa kana ena Raila esawa na nionaga ugitiri wa giciasa ni egwikorwo akine uria wiganite ni Raila ona bunge nionaga wega ati mena Raila gutiri mundu ngota kumenyenya tondu nima mena Raila ni mari na uge kuria na uge na uige kuria mwena wa bunge. Wa keri andu na President William Ruto giciuni kia Mount Kenya mamwiraga ati Gachagua ahagorwo ne guthira fiu na ariganire gicigo-ini gike kia Mount Kenya ona ukuririkana gukirwo ati Gachagua kahinda-ini ka mweri umwe egukorwo athirite na akariganira fiu. Uguo niguo Gachagua acokire kurikirio. Korwo Raila ndendaga maundu maya maikare uguo kana korwo Raila ndari mubango-ini uyu Gachagua ndangĩingatikire no Gachagua aingatirwo na njira ya raithi tondu eri President William Ruto na Raila Odinga ni manyitanire. Uguo Raila arari mwigitio wa bata muno hari President William Ruto. Ririkana Mount Kenya ni yang'urikitio muno ni wathani wa President William Ruto. Mount Kenya yang'urikite ona mbere ya Gachagua guka kuingatithio thirikari-ini. Uhoro wa Gachagua kuingatithio thirikari-ini wokirio hana tari veturu mwaki-ini tayari wari mwakani koguo Mount Kenya yari ndakaru. Kiundu giki gia Gachagua gucoka gutuika ni ingatithio thirikari-ini giokire kwihiriria marakara mari ho na nikio Raila Odinga aratwikite mundu wa bata na agatuika mwegitio wa bata muno hari President William Ruto. President ni aronaga ena Raila ahota gukorwo ena gikabu giake giothe gia kura Raila uririkane ni igwitwo na njira nene muno kuria Nyanza kwao na Raila ni arari na uge munene kundu ta Western na no arari na uge munene kuria mwena wa gicua-ini. Hihi maundu no gwikorwo ni magracenjirie no gutire nganja ci haha gutire nganja ciho wina Raila wina kura ciothe cia Luo Nyanza handu harare na nganja hanini no kure mwena wa Kisii ni undu wa mundu ta Matiang'i angĩkorwo ni kurugama hihi no tuge kura cia Githii cio irari na nganja. Oho ngwatanĩro ya Raila na President William Ruto ni uroneka ingire mathire kura nyingi mwena wa Western kwanja kungĩragĩkorirwo ati President William Ruto manari hamwe na Raila macoke makorwo hamwe na Musalia Mudavadi makorwo na andu angĩ abata ta Oparanya na Wetangula na hihi arona andu angĩ makoragwo na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta Francis Atwoli acio othe me mwena wake ngwatanĩro ĩno gũtararĩ na nganja ati niwe ngĩracokire kwĩmathĩra kura iria nyingĩ mwena wa Western kwina aria makoretwo me mwena wa mung'ethaniro andu ta Eugene Wamalwa, George Natembeya, andu ta Cleophas Malala no ngwatanĩro ya Raila Ruto na andu acio othe ndagweta Wetangula na Mudavadi ĩno nĩ ngwatanĩro ĩngĩrarĩ na hinya muno. Rĩu munyaka ũcio President ararĩ naguo nĩ ũndũ wa gwĩkorwo na Raila mwena wa Western no tuge munyaka ũcio ndũrĩho kweheria Raila ithabu-inĩ rĩrĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnini ũyũ nĩ ũndũ mũnene muno na haha no nginya President William Ruto aikare thĩ eke mathabu make rĩngĩ na meke wega nĩgetha amenye ũrĩa egwĩkorwo agĩtahia na gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra kura ici nyingĩ cia gĩcigo kia Western. Raila no arateithagia William Ruto kũhĩtũkia agenda yake kũrĩa bunge no mũno Raila ni kuratwikaga na gukamenyeka ati niwe wahoreririe makumbi manene maria mathingithitie thirikari ya President William Ruto. Raila no gwekete hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta yari na mathina muhiano. Raila ingira thirikari-ini hindi ya kwari na mwabururuko wa Gen Z. Gen Z othe mwena wa Nyanza ni matigire gwika maandamano ona makiambiriria kuga riu ni maingira thirikari-ini. Uhoti wa Raila wa kuhorereria thirikari njakanire maundu uyu ni uhoti urare wa mwanya na ni uhoti uikaine tondu Raila ni akingirite thirikari-ini makiria ma emwe no na Raila ari no uhoti wa kuhoreria maundu na miaki gatagati kana miaki thirikari-ini no arari na uhoti wa gwakaniria thirikari o yothe miaki na nikio Raila aretigiritwo muno. Raila maita maingi handu ha kuhurwo na hurwo aracokaga akaririo tondu ni arakagia miaki na miaki ino ni ngirathire uguo yakane muno. Raila ni arari na ucamba wa mwanya ni mundu roimagira barabara akahurwo tia gas nginya ngari yake kuhurirerio marithathi hindi ngari yake yahuragwo marithathi nginya ukona wega muno ati mundu ni kuragwo oragagwo no muthenya uyu ungi agokira agacoka barabara-ini oro ringi korwo ni andu a kawaida mahurireirio maundu ta maya na mahurirtwo tia gas na makahurirwo marithathi no metigire kumira no Raila ngari yake yahuragwo marithathi ukona mundu ni kuragwo ekuragagwo muthenya uyu ungi agacoka barabara-ini guthie na mbere na maandamano. Ucamba uyu wake niguo ratumite mbutu yake imwende muno.
Andå arä a moe Raila wega nä maroiga atä Raila nä aroe hä ndä ä rä a kuongerera thirikari pressure na ningä no aramenyaga ihinda rä a kå regeria pressure ta ä yo no rä mwe Raila kå ratuä ka atä ona nä gå thå kire må no nä aragåagåaga å guo nä guo gwä kä kä te mwaka wa 2018 ngathä ä no raiga bå rå ri ndwarä handå hega å rirä kane Raila hä ndä ä no nä hä ndä ä macokire gå thiä kå geithania na Uhuru Kenyatta Raila nä kuona onete maå ndå nä mathå kire biå na bå rå ri nä å kinyire handå harä a hangä two nä handå horu må no na Raila å yå wacokire gå thiä kå geithania na Uhuru Kenyatta o mä eri ä rä mbere ä yo nä we wathiä te kwä hä tithio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park koguo ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ aroe hĩndĩ ĩrĩa egwĩkĩra pressure na nĩ aramenyaga hĩndĩ ĩrĩa pressure ta ĩyo egwĩkorwo akĩmĩtinithia hĩndĩ ĩrĩa ona maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo mathũke mũno kana hĩndĩ ĩrĩa ona bũrũri nĩ ũgũgĩakana mũno ta reke tũcoke maũndũ maya ngũgwetete maya megiĩ ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM mĩario ya andũ amwe a bata kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nĩ ĩratuonia atĩ maũndũ matigũkorwo me mũikũrũko maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nguru nene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ĩrarĩ Raila Odinga na rĩu no tũkiuge nguru ĩno ĩranyitithĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩu ndĩkĩrĩ ho Raila nĩ akĩrĩkĩtie kũhurũka na agathikwo ataaramu nĩ maroiga kĩama kĩa ODM kĩahota gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa manakora ciama iria ingĩ either cianahotana na maũndũ macio magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mathira na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ akehera kana ciama iria ingĩ cianakwĩrwo nĩ atongoria mathĩna marĩa mothe manakorwo na ciama ta ici mahota gũkorwo magĩkora kĩama gĩkĩ kĩa ODM thengia wa kĩama gĩa KANU kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkorwo mũno gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mĩaka 20 oro rĩu Raila atanakua kĩama gĩkĩ nĩguo kĩrarĩ na mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 nĩ kũrĩ na members amwe a kĩama kĩa ODM maroigaga nĩ wega makorwo maikarĩte manyitanĩte na makorwo makĩregana na mĩbango ya kũmagayania makiuga nĩ maragayanio tondũ andũ amwe nĩ maroigaga nĩ maragayanio ndiũĩ maroigaga no ũyũ ũramagayania no nĩ maroigaga atĩ kwĩna njama ya kũmagayania na makoiga nĩ mekũregana na njama ĩno ya kũmagayania arĩa angĩ a kĩama kĩa ODM nao no andũ a bata nĩ mararĩtie makoiga ODM nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ no Sifuna no rĩkanĩro secretary general wa kĩama gĩkĩ nĩ aroigaga atĩ Raila na kanua gake atigire oiga ODM nĩ kwĩharĩria reharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na Sifuna akoiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩgwathĩkĩra mũgambo wa Raila akiuga ũcio nĩguo mũgambo ũrarĩ wake wa mũthia na koguo akoiga megũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa 2027 na Sifuna arakinya handũ aroiga atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM tio mabatiĩ gũkorwo makĩra andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria andũ nigetha mamenye wendi wa mũingĩ ũhana ta atĩa no mũno nĩ kũrĩ ateti amwe nao maratũirio nĩ Raila kũrĩ andũ amwe marathuragwo na makaheo itĩ no ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ aruna Raila aya amwe kũratuĩka mahota gũkorwo mena mathĩna manene mũno amwe kũratuĩka atĩ tayarĩ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo mena mĩtangĩko nĩ mararigwo mekorora nakũ tondũ Raila ũrĩa ũtũire manyitĩrĩre Raila ũcio ndakĩrĩ ho ataaramu andũ nĩ maroiga atĩ mbara kĩama-inĩ kĩa ODM ciahota gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria na mũno atĩ mbara cia mbere cigũkorwo irĩ gatagatĩ ka ateti arĩa mangĩtwo nĩ ethĩ ateti aya acacana magĩcoka gũtitimũrana na ateti arĩa akorwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM oho arĩa me thirikari-inĩ arĩa andũ ta arĩa mahetwo itĩ arĩa mangĩrwo nĩ maminista aya nao matingĩkorwo makĩenda gũtunywo thani ĩno manyitĩte ya nyama ũguo aya nĩ megũthiĩ na mbere kuga atĩ matiroima thirikari-inĩ nao hihi nao arĩa makoretwo makiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũthiĩ na njĩra yakĩo mwaka-inĩ wa 2027 mathiĩ na mbere na uge ũyũ haha no harĩgĩa ngurutano ũririkane ministers aya matũire marĩa-inĩ thĩinĩ wa kwaya ĩrĩa ĩtagwo ya two-term ũndũ ũyũ wa two-term ngathĩti ĩno raiga nĩguo gayanĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM na njĩra nene mũno makĩria Professor John Mwaruvi nĩ aroiga mbara nene ya ODM ĩgũkorwo gatagatĩ ka ateti ethĩ na ateti aya akũrũ o ta ũrĩa kwahanire hĩndĩ ĩrĩa Jaramogi Oginga Odinga ithe wa Raila akuire hĩndĩ ĩyo Raila nĩ ambĩrĩirie mbara na kijana wa Marwa nĩgetha makorwo makĩũrĩra kĩama gĩa Ford Kenya kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Jaramogi hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1995 ithe wa Raila nĩ akua nake kijana wa Marwa nĩ atuĩka atĩ nĩoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩa Ford Kenya Raila nĩ acokire kũregana biũ na ũndũ ũcio na akĩambĩrĩria kĩama gĩake kĩa NDP nĩ ũkũririkana kĩama kĩa NDP kĩrĩa gĩacokire kũnyitana kĩama gĩa KANU no Raila ambĩrĩirie kĩama kĩa NDP thutha wa kuga ndegwĩtĩkĩra ũtongoria wa kijana wa Marwa thĩinĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya koguo akiuma kĩama gĩa Ford Kenya akĩambĩrĩria kĩama gĩake kĩa NDP Mwaruvi aroiga history ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩcokera hena ũhoteku arĩa mekũigua aya ethĩ mekũigua atĩ matibatiĩ gũkorwo makiumwo kanya ga gũtongoria kĩama kĩa ODM hena ũhoteku mahota gũkorwo makĩoya ikinya o ta rĩrĩa Raila oete mwaka ũcio wa 1995 ũyũ professor nĩ aroiga ateti ethĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ mekwambĩrĩria kuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩao rĩa gũtongoria kĩama na uge wao wathĩkĩrwo na arĩa akũrũ nao nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ haha arĩa nĩ mekwambĩrĩria ngurutano na maũndũ mahota gũcoka gũtuĩka nĩ megũthongomana ũguo nĩguo atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩgwatũkana no Mwaruvi nĩ aroiga atĩ
gikuo kia Raila to ODM tuge guthingithia ni aroiga gikuo kia Raila nige gucenjia nginya siasa cia kibũrũri ona kohota gukorwo kwina ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa maũndũ nĩ megucenjia na njĩra nene mũno mũhiano kura iria Raila aheagwo ũkabi-inĩ kura iria Raila aheagwo Western na kura iria Raila atwĩrehetwo gĩcũa-inĩ rĩu ndũngiuga atĩ ici nĩ kura igũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa ODM rĩu ateti icigo-inĩ ici mahota gũkorwo makĩambĩka mĩbango yao kĩũmbe mahota gũkorwo matiraingĩra ona angĩkorwo nĩ mekũingĩra thirikari-inĩ kana nĩ megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ kana ngwatanĩro ingĩ megũkorwo menacio mahota gũkorwo negotiations megũcithie marĩa andũ kĩũmbe mategũthiĩ kũhĩtũkĩra ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩwe waneo ũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Michael Ruochi nĩ aroiga President William Ruto nĩ ekũgeria mũno kuonithia gĩcigo kĩa Nyanza atĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩikara mwena wake atĩ tondũ Raila nĩho aramatigire no to nginya ũndũ ũyũ ũkinyanĩre Raila ũririkane nĩ arathikagĩrwo na akaiguo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kiugo kĩa Raila kĩrahana gatarĩ watho kĩrĩa Ruto ekwaga mũno nĩ mũndũ wa kũmũcokanĩrĩria kura ici cia Nyanza Raila no aracokanagĩrĩria kura cia Nyanza Raila rĩu nĩ eherete nĩ kuga kura ici cia Nyanza ciahota gũcoka gũtuĩka rĩu ciahota kũnyagana Herman Manyora no mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ ma gĩsiasa aroiga mahĩtia ma mbere tayari nĩ gũtua mũrũ wa nyina na Raila wĩtagwo Oburu Odinga mũnene wa kĩama kĩa ODM Manyora nĩ aroiga ũregani haha nĩho kwambĩrĩria Manyora akoiga ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo kũrĩa Luo Nyanza na ningĩ mũndũ ũyũ akorwo nĩ ahekete gĩtĩo ona nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Luo Nyanza Raila ũririkane nĩ arendetwo Luo Nyanza no Raila nĩ ararĩ na gĩtĩo arahetwo ona nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza Manyora nĩ aroiga mahĩtia marĩa meho nĩ gũtua kĩama gĩkĩ kĩa ODM tarĩ Aluo Fair gũtua kĩama gĩkĩ tarĩ kĩama kĩa Jaluo peke yake na aroiga haha nĩho icigo iria ingĩ ĩrĩcoka kwambĩrĩria kuga aca haha nĩ tũrahenio tũtiraigua tũiganĩire kĩama-inĩ gĩkĩ icio ingĩ maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ciahota gũkorwo ikĩeheria kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nowe nake President William Ruto aroiga atĩa President William Ruto aroiga atĩ ndegwĩtĩkĩra mũndũ oro no ũmwe athũkie kĩama kĩa ODM na agacoka akoiga atĩ nĩ kũrĩ andũ marenda kuoya kĩama kĩa ODM nĩgetha magathake nakĩo karata-inĩ cia maũndũ maya megiĩ ũpinzani kana gũthiĩ mũng'ethanĩro-inĩ na akoiga kĩama gĩake kĩa UDA kana thirikari na kĩama kĩa ODM nĩ igũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra uge ũyũ nĩguo ũrehete nganja atĩ President William Ruto ũririkane ti mũmemba wa kĩama kĩa ODM tondũ na kĩama gĩake kĩa UDA no nĩ aroiga ndegwĩtĩkĩra mũndũ athũkie kĩama kĩa ODM haha nĩ ta kuga ndegwĩtĩkĩra arĩa maroiga ODM ndĩ na mĩbango hamwe nake ya 2027 hihi no korwo aya nĩ aroiga ndegwĩtĩkĩra mathũkie kĩama angĩkorwo nĩ ũguo nĩ kuga andũ ta Edwin Sifuna mahota gũkorwo na mathĩna na aya mahota gũkorwo nĩo megũgĩkorwo makĩũkĩrĩrwo marĩa mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũtithia oro hanini kana ona ndige gũtithia tũthiĩ na mbere mwandĩki wa ngathĩti ĩno wĩtagwo Caleb Atemi mwandĩki ũyũ nĩ aratarĩria ũrĩa famĩlĩ ya Odinga yatwĩre ĩkuĩte mũtharaba mũritũ Atemi nĩ aratarĩria mũthenya ũmwe athiĩte kuona Jaramogi akorire mũndũ ũtarahota gũthiĩ nĩ ũkũririkana kana kĩũndũ gĩkĩ kĩarĩ kuo tondũ Jaramogi nĩonetio ruo nĩ thirikari Jaramogi hĩndĩ ĩno nĩ amwĩrĩte ũrĩa thirikari yamũhingĩrĩte gakona kamwe ka nyũmba yake mwenyewe ĩrĩtagwo house arrest Jaramogi aigĩtwo thero na acoka kũrutwo thero agĩcoka akĩohwo kĩoho kĩa nyũmba nĩ gũtuĩkaga atĩ Jaramogi nginya gũthiĩ kĩoro nyũmba yake ahoyaga rũtha thirikari ĩgoka nginya gwaku nyũmba atĩ ndũngĩthiĩ rũtha ndũngĩthiĩ bata ndũngĩthiĩ kĩoro nyũmba-inĩ yaku ũtahetwo rũtha nĩ thirikari atĩ na nĩgetha athiĩ kĩoro nyũmba-inĩ yake nĩ thirikari yamũheaga rũtha koguo thirikari yarĩ gwake nyũmba yaku ũgakorwo mũikarĩte hau na borithi marakũrangĩra wĩ nyũmba thĩinĩ mathaa 27 ningĩ ona ndũngiuma nja tondũ ona compound yaku ĩihũire borithi gũtirĩ mũndũ wahotaga kũmũcerera tondũ nĩ waigua borithi menja wa compound na borithi me nginya nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ mwaka wa 1992 muthenya ũyũ mwandĩki ũyũ wa ngathĩti wĩtagwo Atemi aroiga nĩ acerire Jaramogi hĩndĩ ĩyo Jaramogi akoretwo arĩkia cioho ici nĩ arĩkia cioho cia thero na nĩ arĩkia kĩoho gĩkĩ kĩa nyũmba koguo Atemi Caleb akoretwo amũcerera gwake akoretwo amũcerera hĩndĩ ĩno arĩkia kĩoho gĩkĩ na makoretwo moima kanitha-inĩ wa St Stephen's Mena Bishop warĩ mwaria mũno na warĩ na ũcamba wĩtagwo Henry Okuru Jaramogi arĩ mũteti mũhiũ na kũratuĩka nĩwe wagwatirie Raila siasa ici cia ũhiũ ũyũ wothe Atemi nĩ aroiga atĩ rũrĩrĩ rwa Jaluo nĩ ruonanĩtio tarĩ thũ cia gĩthirikari kuma wa mwaka wa 1969 nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno nĩguo kwagĩire na ngucanio na Jomo cia Jomo na Jaramogi kĩũndũ gĩacokire gũcũngĩrĩria ikuũ kuma hĩndĩ ĩyo ng'ano cia atĩ Jaluo nĩ thũ cia thirikari ciambĩrĩirie gũthondekwo nĩ thirikari ĩyo ya Jomo na maũndũ maya magĩcoka kwererwo nĩ thirikari ya Moi na thirikari ya Moi nĩyo yacokire gũtwara maũndũ maya na mbere mũno makĩria koguo rũrĩrĩ rũgima rwa Jaluo ruonanagio tarĩ thũ cia gĩthirikari Atemi nĩ aroiga thutha wa ciumia kadhaa hĩndĩ ĩno moima kanitha thutha wa ciumia kadhaa
Jaramogi nĩ ametire gwake magĩikara thĩ makĩrĩa ngima ya mũgĩmbĩ na thamaki na hĩndĩ ĩyo marĩkia kũrĩa o makĩaragia nĩguo Raila aingĩrire gĩthurano nĩ gũkuhĩrĩria gĩakuhĩrĩirie ũguo Atemi we nĩ acokire kwehera harĩa aikarĩte hakuhĩ na Jaramogi akĩeherera Raila gĩtĩ nĩgetha Raila agĩikare hakuhĩ na ithe nĩgetha makorwo makĩaranĩria na ithe. Jaramogi hĩndĩ ĩno nĩ endaga kũrũgama marĩ macindane na Moi na no acindanaga na Kenneth Matiba. Raila agĩikara hakuhĩ na ithe. Atemi aroiga atĩ Raila ambirie gũikara kana aikarire hakuhĩ na ithe na agĩikara ainamĩtie mũtwe wake maragia na ithe kahora. No Atemi nĩ aroiga atĩ o rĩmwe nĩonire Raila arũgama na igũrũ na akĩigua inegene koguo Raila maragia kahora ainamĩtie mũtwe. No rĩmwe Atemi aroiga atĩ aiguire Raila ambĩrĩria kũhũyũka na agĩcoka akĩona Raila nĩ arũgama na igũrũ akĩigua inegene akĩigua ngucanio ya mĩario na Raila nĩ acokire kũrũgama anegeneire ithe na agĩcoka akĩrũgama agĩikagia moko na akiuma agĩthiĩ. Atemi nĩ aroiga atĩ Raila eka maũndũ macio maikarire makirĩte tondũ maraigua kamegũconoka gũtirĩ mũndũ waragia na gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa gũkiuga. Raila nĩ akiuma nĩ athiĩ. Aroiga nĩ kwarĩ na tension tondũ ithe onake akirire oro ũguo atekwaria nake Atemi aroiga ũrarigwo uge atĩa tondũ ĩno yuma mĩario ya mwana na ithe ona ndũĩ nĩ atĩa mekwĩranaga. Makira mũno atĩ rĩrĩa Jaramogi aracokire akĩruta mĩwani nĩ ekĩraga mĩwani akĩruta mĩwani akĩmĩhura wega na nguo yake agĩcoka akĩrora Atemi akĩmwĩta Jamanyore kucia nĩguo amwĩtaga akĩmwĩra nĩ wega ũtũũre ũtĩĩte aciari aku no mathĩkagĩre na weka ũguo maũndũ maku megũtũũra mathiĩte o wega. Atemi akĩmwĩra nĩ ndaigua na ndikariganĩrwo nĩ ciugo icio wahe mũthee. Jaramogi agĩcoka akiuga Raila nĩ mũriũ wakwa nĩ ndĩmwendete mũno no Raila ndarĩ gĩkirĩrio na nĩ arĩ marakara nĩ arĩ hĩkĩ nene na maũndũ macio nĩmo matũmaga athũkie kĩndũ gĩothe kĩrĩa ehutĩrĩria. Jaramogi nĩ acokirie akĩra Atemi nĩ ndũraga njĩraga Raila ndũkanaikie mahiga nduma-inĩ wahota gũikia mahiga nduma-inĩ ũgũthe maitũguo. Arĩkia kuuga ũguo erire Atemi arũgame akĩmwĩra we uma ũthiĩ ureke riu nie hurũke haha ndĩ nyika o wega kahora. Muthenya ũyũ ũngĩ Atemi nĩ athire igongona rĩa tongoretio nĩ Jaramogi rĩarĩ kũrĩa mwena wa Muhoroni. Raila nĩ okire igongona rĩrĩ marĩ hamwe na kijana wa Marwa Mũhisa Kitui yarĩ ho James Orengo na atongoria angĩ a gũtĩĩka. Jaramogi arũgama kwaria aririe ũhoro wa ũrekanĩri akĩaria maũndũ ma wigi wa thayũ no rĩrĩa arũgama oigire nĩ njũĩ baba aroiga tũthiĩ kahora no tũtigũthiĩ kahora thirikari ĩno nĩ ĩtonogetie indo nĩ thirikari ya Moi yararia ũhoro wayo. Raila akiuga tũtigũthiĩ kahora ũguo baba aroiga tũgũthiĩ tũtindikanĩte na thirikari ĩno nĩ ĩtonogetie. Atemi aroiga ndendire kũria Jaramogi ũhoro wa ngucanio ĩnonete gatagatĩ ka mũriũ wake ndendire kũria Jaramogi ũhoro wa ngucanio ĩno marĩ nayo na Raila. Ndũngĩhota kũria maũndũ mamwe tondũ maũndũ mamwe mahana tarĩ maũndũ ma kĩbamĩrĩ no maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ na tũrĩ o hau rĩ ngenda gũkũhe ũhoro wa vengi ĩno ya Absa. Ĩno nĩ vengi